Let us welcome Shiru. Amen. Amen. Ora Shiru wega. Thank you so much. Shiru, karibu. Nimeweka wega niguka. Githĩ kĩu magĩikarĩrwo nĩ Portman. Egwa mũnene wake nĩ yao. Amen. Karibu sana Shiru. Eweja JCM. Na ikwenda kwaria maũndũ maingĩ because we've come to support Miriam. Arĩa tũtarĩ twacemania nao itagwo Rev Ben wa kanitha ũyũ mũrona hau thĩ. Itagwo JCM. Na nĩndĩrona andũ a kũrĩa Gatũndũ. Andũ a Gatũndũ guoko igũrũ. Aya guoko acio nĩ andũ akwa. Nĩo mamũmenyereire mũtungatĩri wanyu nĩgetha oke na gũkũ. Na aciari a Miriam ndakena nĩ kũmuona ndimwĩrĩga. Nĩngwenda kuga nĩ mweka wega nĩ gũkĩra mũtumia wakwa igongona. Huyu nĩ mũtumia wakwa. Nĩ lazima irati. Tondũ mũtumia ũyũ nĩ ndatigĩirwo na twana twake nĩ Muthungu. Na akiuga ciana ciake itikanarĩa thĩna ndĩ muoyo. No nĩ ngenaga tondũ nake Muthungu kũu akoragwo nĩ eraga Ngai ahe nĩgetha nyone gĩa kũhe ciana ciake. Na matirĩ mararĩra, akorwo nĩ marĩ mararĩra no augĩre haha. Kuma rĩrĩa Muthungu apasi andũ aya matirĩ mararĩra. Na akiuga gwakwa wĩra-inĩ na niĩ gũkũ ndinoka to the pastor wa Miriam, ndoka mũruti wakwa wa wĩra. Tondũ ndamwandĩkire wĩra. Na Shiru nĩ wega Ngai akũrathime. Nĩ kũndeithia Miriam. Ona kanini haha kona kanini gwaku akarera ciana. Nĩ wekire wega mũno ndakenire. Nĩ arĩa twacemania ngwĩre na ndiendaga gũkĩra na thimũ rĩu ndanenehire. Rĩu ngwenye nĩnyendaga gũkwĩra nĩ wega. Ngũhe kĩndũ cio. Na ndũkagũre kĩndũ kĩngĩ icio nĩ cia mũtungatĩri, ũgũre thubu wa mbeca icio cio. Ĩyo nĩ mĩtũngi. Tondũ nĩ wekire wega. Rĩrĩa ndĩrona mwĩna Miriam na Portman kũu wĩra-inĩ nĩ njiguaga wega. Nginya ngaigua ta ndĩrenda gũcare live ĩyo ngaririkana ndĩhĩte. Rĩu ndĩ mũndũ mũkenu. Timu yake Ngai live. Tondũ rĩrĩa Miriam akwĩrĩirwo agũire moko-inĩ manyu mũtongoretio nĩ Miriam na Njoroge wa keyboard. Ngai aromũrathima na mũmahũrĩre rũhĩ rwega. Tondũ andũ acio makoragwo mahete Miriam gĩtĩo tarĩ we nyina. Wow. Na matirĩ macinũra mũtumia kana kũmwarĩria ũru ona maitherũ-inĩ rĩao tondũ marĩ itherũ rĩingĩ kwanyu matongoretio nĩ Mũrĩu. Marĩ itherũ rĩingĩ mũno. No matirĩ maringa Miriam itherũ kana agakinyĩrwo nĩ riboti atĩ nĩ mamũringĩte itherũ rĩkũrakaria ngoro yake. Nĩ ndamerire mamenyerere ngoro ya mũtumia ũyũ. Reke ndĩmwĩre, losing a husband at this age ti ũndũ mũhũthũ. Na Ngai nĩ ateithĩtie Miriam akarũgama. Na Ngai akahutĩra kĩheo kĩa Miriam nĩgetha kĩmũige wega. Na Miriam nĩ ũkamenyeka mũno. Ndũmenyekete. Hautajulikana. Hii ni kidogo. Twĩroko bado. You are going international. Tiga ngari icio ũrendiria haha. Ũrĩmĩtiga parking ũkaingĩra ndege. Ũgathiĩ ũkaina ũgacoka. Tondũ njata ya Miriam nĩ ndamĩonire tene mũno. Njata ya Miriam ndamĩonire. O ndamũrwo ũguo ndathiĩ Gatũndũ. Nderaga andũ. Ũyũ nĩ mũini mũno. Ndio Miriam ndarekondete rwĩmbo. Nĩ ndameraga ũyũ angĩteithio no aine mũno. Ũyũ angĩnyitĩrirwo no aine mũno. Rĩu unfortunately nake Muthungu nderete mũini. Ya Miriam aine. Miriam arekondi. Kamuthaitha tukahĩngĩca na biũ. Biũ. Ngetu investi ya kajera akegwĩra. Ajeka o.
tukahitania no ngamwira wende kana ndwende Miriam no akai na tono nikihokera Ngai amwitire. And I thank God today Muthungu ahingire ritho agitiga Miriam ehiti. Miriam atwikire hiti Muthungu emwe. Uguo Muthungu nionire kira ndaturaga ndimwiraga thiini wa Miriam. Tondu rona rwimbo rwao rwa mbere iguru Muthungu ari hau thiini ainite ndamwira akidance ndamwira agenda ndakaya no ureka o kajira niwe watumire we na ndikagikenera Ngai ni tondu ore Miriam arutagira nyimbo gwitu studio kuria kengeira na njokerie Njoroge ngano Njoroge wa keyboard ni kunyitirira Miriam ona riria Miriam atahana ndimwiraga oko Miriam mwena rwimbo ruino na rwike atia na rume na hira ari othe moye Miriam production yake othe kagira gwitu na ndwani akwa nimerutanagiria muno Miriam mwena rwimbo na matigiaga thayo nginya maritigirira rwimbo rwa Miriam ni rwagia video na Miriam ni mwirutaniria muno angorwo hari mundu mwirutaniria ni nyendete kio kia Miriam ari kio kiingi muno kio kiingi na nikio itakoragwo ndina kimako tondu njui ciana cia Muthungu no ikarikia wega tondu nyina ni Miriam. Ni kuri ciana ungiona nyina omake origo ciatigwo atia riu cie moko-ini ma Miriam ni menyaga kugwisa. Oh Miriam, we have come to support you today. Nigetha ngoro yaku ikene na uthie na mbere na wika uria wikaga uthie na mbere na gutuinira na gutungata Ngai. Ni utungataga Ngai na ngoro yaku nene muno kuma turi o gatundu. Miriam is a true servant. Ni endete muno uhoro wa gutungata. Ndikora kwaria muno tondu umuthi ni muthenya wa Miriam na ndatina ndakora kimanda ndakihunjia riu ningi ndoka ningi rimuhunjirie riu ningi ni ndamutharura na aria angi mauma kwa kanitha kwao na mahunjirio riu wekirwo ciugo ta 5-6 ri niwona ni ukurota na maundu maigi riu kaba gutigire hau utigiirwo. Praise the name of the Lord. No ngera kumwira o kaundu kamwe tu kiria gitumaga mundu arathimo ni ku utilize potential iria Ngai amuhete. Turari na conference ya youth ya thirire iyo na yetagwo maximizing my potential conference. Ngai akunengerire kiheo nigetha ukihuthire utonge. Kuri mahetwo kiheo kia biashara ta ndama, kuri mahetwo kiheo ya kuina ta Shiru na nikio kimuhaicagia ndege. Shiru ndahaicagio ndege ni guthoma. Kiria kiana hambia Shiru ndege ni wini. Riria taimite murie kana ingirite. Kuri mahetwo kiheo gia utongoria ta Mheshimiwa Grace City. Anyandikagira pastor wakwa ndi Dubai. Nikeo kiria Ngai ekirie thiini wake gia tungata. Kiria gitumite muikare ni muthikiririe. Ti tondu wa guthoma. Ona PhD tha ici cirorete o. Ni tondu wa kiria Ngai ekirie thiini wakwa. If you want an elevation in life, use well the potential that is in you. Tumia kipawa kilicho ndani yako vizuri. Na ndo ikene mari heo, but they don't want to utilize their talents. Wa imani huwa akehoni tu akaingira ofisi ya sakaji. We kinyambu ukiuga niko hurone andu. No huwa akehoni ikamutonyia ofisi ya nene. Praise the name of the Lord. Kehoni. Hii niki we ukoragwo komeire. Niki ke weiguaga if I can utilize my potential no kindu arere wewe. Ungihuthira kiheo gia kwega na ni mandiko moigite na kio kiheo kiria ndakuheire gigaguikariria metha imwe na nene. Ti nene uyu anene. Kiheo kiria mundu ahetwo ni Ngai
Na nikio twina rwimbo tukoria niki waheirwo riria wetikirie niki heo gitumite horo eno iguru tiguthoma kwa Miriam niki heo potential nikiru kia bata muno na Ngai ni atete kiheo muno tondu kiheo ni gitonyagia mundu areke githomo gitagi utonya ni kuri andu athomu no githomo kiao gitingimatonya haria kiheo kingitonyia mundu. Praise the name of the Lord. Kiheo kono ni heo itonyagia andu state house amwe itu tutikire twani no ni tukinyaga hau murango-ini gate-ini kaikorokia uguo makona kara na makonya nini kahingũrĩrwo state house wikũruka icicio uguo makona kara na makona nini ikĩra mũnene atigũthoma no gakora mũndũ mũthomu ndarĩ na kara ngari yake no nginya sacho ya mũtungatĩri na sacho nĩ kĩheo. Praise the name of the Lord. No gũkorwo andũ amwe arĩa gũkũ mena gathĩna kao karamarĩa nĩ kwaga kũhingũrĩra kĩheo kĩrute wĩra. Thiĩ ũtwĩrie nĩkĩ wĩiguaga the inborn power yaku nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa waciarirwo nayo nĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo mũthĩ kĩheo nĩkĩo gĩatũma tũke igongona rĩa Miriam. Ta imagine mũndũ mwandĩke wĩra nĩ ũndũ wa PhD arĩhagwo 25,000 nĩguo tuge for example ĩtiguo arĩhagwo 25,000 no Miriam kĩheo gĩatũma Mheshimiwa Moses Kuria amũrehere 200,000. ũngĩtua gũcigaĩra mũndũ mũthomu rĩ ũngĩgayania naigana mararĩhwo mũcara. Ona tũgĩthomaga to nginya tũthomithie ciana citũ tondũ nakĩo kĩheo gĩtikwenda kĩheo kĩrimũ nĩ ũkũraga andũ na kĩheo. Kĩheo gĩtiendaga kũneo mũndũ kĩrimũ nĩ ekũraga andũ. Ĩno nĩ guka warĩ Uganda warĩ nĩ Tanzania ũrĩa ũgire nĩ acamũkia ndawa ĩranyoe kaonia mĩrimũ yothe andũ othe makinya tirumu nĩ kwarĩ na ngari cia gũthiĩ ya gũthiĩ rũriũndũ nĩ kĩheo no ĩkanengerwo mĩrimũ. Ũmũthĩ ũyũ ciugo ciakwa no icio mũndũ ahũthĩre kĩheo gĩake wega na kĩa mũico tiga gũtanga andũ arĩa marĩ iheo we waremwo nĩ kũhũthĩra. Wacha kusumbua wale watu wako na talanta. Kama yako imekushinda kukusumbua kukutumia, wachana na wale wako na talanta. Sisi tukihubiri wacha kututusi, tunatumia talanta yetu. Kinyanya aini ya mutwe wake kilite nguo cia tumia haria, wachana na yeye. Araini ya mutwe wake gũkarĩo kiraga nguo cia mutumia wake gũkarĩo. Wewe ukishindwa kutumia talanta yako, wacha kusumbua wale wanatumia. Kwa sababu kama hauna talanta, hakuna mtu anakuwa na shughuli na wewe. Gutire mundu kwa wana shirwa GP karia kaina kana turaki. Makora wana shirwa patona shirwa GP tondo hano. Parwa omothi kege itimono. Na nywa akoma mutaro gutire mundu ngiandika stories yako. Mwandikaga stories yakwa tondo de hano ndironeka. Praise the name of the Lord. Mwandikaga Facebook tondo de hano ndironeka. Praise the name of Jesus. Hakuna mtu anaweza kuchapa kitu kiko chini. Tugakora mundu aragutha kindu githi. Watu huchapa kile kitu kiko juu. Na kuenda juu lazima kuwe kuna kitu kimeinua mtu. Aidha umeinuliwa kwa biashara, aidha umeinuliwa katika injili, aidha umeinuliwa katika uimbaji, lazima kuna kitu kimekuweka juu. Gutire kindu kingi oyo iguru. Lazima kiinuliwe. Na ndio nataka kuambia hivi leo. Tia utidoke ura kindu kiiguru. Kindu toire ndungihota kugwithia. Ule wigirire mai haha eno watu wako ya gwithia. Tondu wigiriire. Kama hujawekelea kitu mahali huwezi kukishusha. Na nikio ndiye kanitha-ini haha. Usiwe adui ya mtu mwenye baraka za Mungu. Ni ukurwara muno tondu we urimurigaga akarathimwo akoyona iguru, ukamuringa akagura kindu kingi, ukamuringa akagura muci ungi, we uritindaga ugiturwo ni nda ucio thiririe kai kama kane kia hura nyumbe
Rucio ndo kakianeka Facebook ni kugura kiagura nyu. Kana gwakagura ngari pu. Wathi Facebook ihenya tondu we nduri. Nyagura ngari. Icio ni mbeca iria teithagia andu naci. Ngai akarathima karangu na mugura ka. We urio Facebook urio keyboard warrior. Ati ni gode mna Facebook the keyboard warrior. Keyboard warrior. Ndo ake keyboard iguru. Ukaruma mundu, ukora mundu ekirwo kiundu. Praise the name of the Lord. Alafu ri umenya haria tukinyite. Haria Ngai atukinyitie. Twina andu matwendete na magatwitikia. Na go post waku Facebook utingituma mushirika wa JCM amenye pastor. Tugihota. Ngumwikira ndi musabie. Wajambia kuria shirika kwa ona ujambitie makena. Ona pastor wao no ara trade. Praise the name of the Lord. Kuna watu huwezi angusha, watu ambao wameinuliwa na Mungu. Kwa hivyo kuanzia leo wacha vita kubwa social media. Hali yake heo kejirire mundu. No ujabi no hakalito ali yakwa giko. No nduna haka kihego yakwa giko. Praise the name of the Lord. Yes. Ndari ugo todo riri. Ai ni mahuliro muno. Si watu wamepigwa sana. Leo nimagiriye Miriam arute rwimbo. Ruyu. Nimagiriye Miriam arute volume rwimbo rwa gatatu na rwa kana. Na ngina Miriam akwereirwo hindi yake ya gucakaya no mwamuhura. Ruyu uri mumwiguithĩtie ngoro yake ruo no nake aramuinira. Ni hari? No hari kia hau ni hari maciaro makaruo kau. Ithe mute gwite nginya breso wake ni mwana wakwa. Ithe mute gwite. Ithe mute ndikite nginya mugwate breso. Ni wakwa breso ni guoi. Digikana mwana wa Muthungu ni wao. No riu ina mutumia ora mwacambagi. Ciona igu riu ni ria kienge. Ikua noza. Uracerie kana ka Muthungu nyua. Mukiuga gaki, mukimuigira ndeto nyingi. But I thank God. Ni kuri maciaro makaruo. Na maciaro karibu sana Pastor Gena. Ni kuri maciaro makaruo. Na Miriam mwaka igwite wika akahotana wika riwe haha andu makimutuga ni kuri maciaro makaruo. Praise the name of the Lord. Na Miriam mukarekagira mundu wothe wa gwikira ngwa. Karirikana mutumia ndiwa na kano gaku ne kari kirumi. Miriam mwana mutungatiri uyu akikuruma ni kianyita. Ukaririkana mutumia ndiwa na ni uri kirumi kinene muno gikirite kanu. Ukamarekagera tondu no urage andu ingi muno na maraka. Unawasamehe. Mahali tumefika unasamehe. Sasa mahali tumefika hata Rev Ben siku hizi hata Facebook huwa sijibu ovyo ovyo. Ukiona mundu ndacokeria ni mundu oria kiuria kiorimu na ni arona uria ndauga. Lakini sasa siku hizi sijibu, nafanya kazi rahisi tu na delete na nina block. So huyo mtu hata nikula kichwa tena. Hapo ndio level ambayo sasa tumefika. Tondu rimwe Facebook ni uthia gokanoga na mundu ria muracokanĩria nake aikarire kĩhũba gĩa tharo. Uracokanĩria na mundu aikarire kĩhũba gĩa thara ũguo nisagi. Thikũ icio nawe ndiraga mundu. Thikũ ici nĩgetha ngũcokerie ndirakirite aba ũkiri profile. Ungiura click profile agucokerie kĩũndũ kana akandĩka kĩũndũ gĩaku. Ukamwona rugamĩte rugiri-inĩ ũũ. Aure to bisa kinya ndoneka wega ihana x-ray. Jokerie mundu nginya thimu ya kamera njega ndari naki. Stop wasting your energy. I just delete and block. Gacoka monoro kwa request ngadi mundu ungi mweru. Ona maisha-ini huthagira method dio. Akikorwo hega kundi kando muratwarana na gutire kundu ka gutwara delete and block. Praise the name of the Lord. Oka delete no wega there
block nigetha ndukana mone riki tondu mundu ucio ni ndarorire nyamu yakwa ya blocking nginya ndaramaka ndari ka blockete ndo ijete nini tondu ko icio wanjuria kiuria kia wana ngadelete na ngekaja tondu ndacokire kumenya Miriam mwimenyere andu a wiru maturagwo tondu we wina kiria makari na magacoka mageciria magite tondu we ni wandeire. Is the name of the Lord. Uguo niguo mundu wa wiru operator karagu agaturwo tondu we wina thimu iyo akona tondu we wina yo nikio beagite na andu acio macabaibaga na kindu gitagwo bitter spirits makorwo na ruo ruingi muno andu mawonaga cio mayutirika Facebook matiutirika ni kwenda ni bitter spirit ni meruo ni ruo kai mundu agakanwo ni ngoro aturagwo nginya ni mwana waku guciara ukarigo mundu aturwo ni mwana Shiru iwe atiri ruga sai mwana wana uguru atiri niki mwaneka mundu akubishana na kinya nawe ni mwana andu acio they are bitter na spirit yawe iwe operate uru muno e operate atiriri ndina ngueno ti njega no ukimekira ni thaka ugo ni muwiru utawe. Miriam, be very careful na witheme gakundi kandu wa wiru no ngika notice heo gakurufu ine kanyu mundu wi wiru mweherere tondu agiragia gikundi kigima kirathimu taru athuria maikage hane arathime ya na maceraga hamwe kinya meitaga brotherhood maceraga hamwe na makoragwo mari arathime ni ngoro ciao magikiria mundu wa wiru gikundi giki giothe ni gia stagnate ni kia rugama. Praise the name of the Lord. Gikundi kiu giothe ni gigaja kia rugama ugietwo kia ruko ni kia mama kwega. Praise the name of the Lord. Kai Miriam mwini waku arokwehereria andu a wiru arokwehereria andu aria marona ni uthire muno arokwehereria andu aria mangiwish downfall yaku yoke wini waku takuhoera umuthi Ngai arokwehereria mundu wothe kuonagia ni murata no mwatigana akauga ona nduinaga wega ona nduikaga wega andu acio othe Ngai arokwehereria tondu akwehereria ni uguthi kuraihu. Ndende mwathani utungatiri-ini wakwa njehereria andu aria manjiraga ndi muhunjia no twatigana magathi kwira andu ona hatiri undu wa wijagia ni comedy ni comedian Simon Makonde Tereka njehereria andu ariku nigetha uhe andu megutwarana na nie people who believe in me, people who believe in my capacity, people who believe that I can. Gutire kindu kiega ta gucera na andu makwiraga geria ringi you can geria ringi utigitie hanini ukinye geria ringi no ti andu gukuonagia haria ndungitwikania nie kwanja ndirete mundu ranjira hara ndingihota to ni go nditikitie ni go njitikitie kumira ha dikumira ona ai Gata ni tikit na kadang-kadang mena magagi. Praise the name of the Lord. I love going around with people who believe in impossibilities. Ni direte na mama tutikiri hani. Ni direte. Ni nyendaga nikiona nganyendete papasi. Tondu papasi anyonagia tuthi. Tukiambia CD comedy atwendagia comedy tu hakite rangi papasi anyonagi tuthi. Ona hiyo twahurwo ni jazz. No wajirite. Ajiya iya ni jazz. Jazz tadu matiriga comedy. Tadu jazz yo kikoro uthi kore ni mena comedy situ ni kuona matora. Ngai gitukuya kirori kia jazz. Kuna matagari makwa na mukwaju mani ni ile jazz. Ni ile jazz. Babasi aruga metaza ne sikiere ya mundu we maguru. Nani kimenya kamwira okereke ni gira kirori kia jazz goro ndeja kamwira. Igira jazz. Ne comedy yakwa kimagaithia. Gari.
Mujeci ko nga. Na niya gikona dirona en nyaga ite matkoma na kitwa nyaga aga elija aga mwangi aga dirona niya gikuyo mundu ko ngathuka ikero nda nilio majika kuja ndimenya CD ni seja kugorore akirugama ekire moko meri muigwa rohero reta ko Germany buthire matumeri pa makihingana nitaiguaga andu riu makiaria ni namaigua naku na ndi hau mari matuma mabagabaga agoni riu ndirakĩota imagine riu comedian aguthĩtwo riu agatukanĩrwo riu na nĩ ahakanĩtie ndaumire rori ĩyo ngĩra papaci anjũria ndio ndiraigua ruo matu makwa makanĩte ũguo maringĩtwo makanĩte. Praise the name of the Lord. Papaci wakada ajĩkire nĩ maragũra ambata namwĩrire nĩ maragũra ambata akĩagĩcuka njĩra andũ acio mena mathau makĩhũra mũndũ nĩkĩ mwana nĩguo ndekwo kĩra papaci ona niĩ nĩguo ndekwo twathire magũrũ girigiri ũũ tũrĩtwo nĩ hinya matũ makwa mahingũka kĩra na hau ngĩthiĩ kumĩra bara ya nĩgetha ũkena ikuno ndaigire matũ makwa magamba Mary ngĩturwo nĩ mũkondori ũyũ rona ũyũ ndaturirwo nĩ haha tondu matũ magambanĩire me merĩ makĩhingũka ndaigire gũikara thĩ nĩ ruo rũu no mũndũ ũcio rĩ no anyonagia tũthiĩ na mbere rĩmwe tũgĩteng'erio nĩ kanjũ Naivasha rĩrĩa kanjũ ya Naivasha yarĩ mwaki mũno tũgĩteng'erio nĩ kanjũ tũkĩruga rugiri tũkĩingĩra kanitha wa Full Gospel na papaci no aranjĩra reke kanjũ macoke tume tondũ matingĩikara na hau kĩ andũ arĩa makuonagia possibilities nĩ andũ arĩa magwĩciragia we. Nderire Miriam, I believe in you. Yes, you can. Thikũ ici arutaga wĩmbo thikũ igĩrĩ nĩ mũmenyete nĩkĩ gwĩtĩkia impossibilities. Ceraga na andũ marakwĩra no ũho tondũ ti andũ a nganja atĩ atiga kũgeria ũguo rendia mĩgũnda cirwanjĩbi mĩgũnda nendio nĩ andũ kwanagĩa andũ akwendia cirwendia ewama endia biũ endia ona wetirwo Mount Kenya mĩtinagia umĩte na igũrũ endia mĩgũnda tũtihanaine kila mtu ana neema yake kama ya hao iliisha yako haujui mahali itakufikisha na ndukanagerie kuga ati ndikwanjia wĩra ũyũ tondũ wanarutwo nĩ andũ aingĩ kila mtu huja na neema yake. Praise the name of the Lord. Ni pastor na nijua guo ya kwanjia kanitha niki anza ndio ndio mapasta mangĩ kanitha ciao ikigwa o mũndũ kana neema yake. Praise the name of the Lord. Kila mtu huja na neema yake. O mũndũ kaga ena hinya wa kĩhinda gĩake anza praise the name of the Lord. Kila mtu huja na neema yake. Ngai witũ aromũrathima wenda gũkinyia hau nĩgetha nake Shiru arĩgĩa mweke wa gũtũinĩra tondũ nĩ thaa ĩmwe na nuthu nĩgetha mũrekererio tene mũgakĩone ũmũthĩ harĩa nake Abugi arakĩũragĩrwo nĩ mũbuataga Abugi Abugi nĩ mũbuataga Abugi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki sana. Tunatungateni